nä gå kena nä tondå wa kå hä ga tårathiä tå kä å hä gaga teke njoke kå rä we ndagätarä na ndagätarä nä gå coka å twä re harä å horo wa mä rä re ä tondå tå kä aria å horo wä giä virus twaria å horo wä giä vaccination no å horo wä giä mainia na mä rä re thä rä ä rahå thä ra atä a tau nä tå koragwo tå kä aria hä ndä ä yo tå tauma rä era-inä nä å ndå wa benefit ya må ndå å rä å ratwä rorera vaccination ä rathiä atä harä mabå rä marä a mathiä te na mbere nä amatongoretie like Africa nä irä kå irahåthärwo tau nä maita maingä twaragia horo wa Israel horo wä giä kå rä a Dubai horo wä giä Russia na kå rä a kå ngä maratå mä ra vaccines ihana atä kana irä kå types. Okay, rä u nä tuge vaccine iria ciäkwo thä ng'ima nä nyingä må no nä nyingä ti nyingä må no no ciäkwo tau andå nä moä kå rä a Russia ĩtagwo Sputnik kå rä a China ĩtagwo Sinopharm kå rä rä u ici tåä Pfizer, Moderna na AstraZeneca kwĩna Johnson and Johnson rä u tuge atä rä rä vaccine yathondekwo ndå ä rathondekwo nä ataramu ataramu acio ta rä u ithuä tatå tå ngä nyä tuge tå thondeka vaccine rä tå tingä thondeka twä rorere tucoke tuge nä njega tå thiä tå kaheane twarä kia å taramu witå no kinya tå mä tware harä må ndå å ngä arore ndä tauge inyuä rä nyamå ä no yanyu nä njega rä må ndå å cio ararora rä nä må ndå ta WHO kana thirikari kana university ĩngĩ kana kä ndå ta kä u å guo rä u kå rä arä a moä kaine aroria a vaccine muno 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 metagwo stringent regulatory authorities. WHO nä ĩmwe wao, FDA ĩno ya US nä ĩmwe yao, kå rä a European Medical Agency kå rä arä a moä kaine atä thä inä wa thä atä kå ngä å ka ta kä ng'å kä a må hä rä ga nä marorete tå rä ega wanyita nä tå ramå rauga atä rä niä ngari yakwa ä ngä å ra matawa niä thiä kwä kä nå thia nä å guo matawa makwa nä macoka ä yo rä a tugaga å guo noguo rä tå okorwo nä WHO gä te ä no vaccine nä njega nä wä tä kä tie WHO rä u tuge atä rä harä vaccine icio ciothe ndagwä ta rä harä iria ithiä te through WHO na harä iria ciä approvetwo nä mabå rå ri mau menyewe ya Russia rä ndä athi WHO nä thiä te no ndä ra approve nä WHO koguo no Russia nä mamä approvete o enyewe no Russia rä nä bå rå ri ti stringent regulatory authority na nekahe andå ayo no kå rä mabå rå ri mangä marauga atä rä rä ao nä ya Russia tå nengere nä tå kå mahe ta ngine nä tå kå mahe nä wanyita na nä kå mahera mahe kana nä rendia ĩkaheo nä Russia ĩkaheo nyitai na makoya makaheana rä u bå rå ri nä guo kå decide kana ithuä nä tå kå nyita tu ĩtaroretwo WHO kana nä tå gwetera WHO ya China nä roretwo ya China ndä ĩrakirio nä WHO ya Russia ndä ĩrakirio nä WHO no nä masubmitĩte thä inä wa process wanyita rä u rä mabå rå ri mau nä marerorera makauga atä rä ithuä ta Israel rä nä tå hå thä ra one ta WHO rä nä tå kå mä hå thä ra tondå nä twamä rora ona ithuä na nä twä tä kä tie wanyita rä u ũkona ta Israel nä marahå thä ra ya Sinopharm ya China UAE Dubai nä marahå thä ra ya China rä u bå rå ri ta Guinea å rä a ndauga nä marahå thä ra ya Russia no rä u bå rå ri ta wa Kenya ugä te atä rä rä ithuä tå kå hå thä ra tu okorwo nä roretwo nä stringent regulatory authority ä yo nä yo decision ya thirikari ya Kenya rä u matingänyita ya China rä u moete kä ici rä u iraheanwo cleared na Johnson Johnson rä u tåka tuge atä rä rä harä andå chanjo ä rä heanä two bå rå ri thä ng'ima rä nä ikinyä te rä u by today maybe milioni 250 250 million nä iheanä two thä ng'ima itongoretio nä US China UK ithiete ũguo no gũkũ Africa rĩ bũrũri ũrĩa ũheanĩte chanjo nyingĩ mũno nĩ Morocco ũheanĩte milioni 4 chanjo milioni 4 already Morocco kwao Morocco already wanyita marauta ko acio marauta China na nĩ marambire kũgũra cia AstraZeneca Egypt na Algeria na nĩ maheanĩte no gũtirĩ ũngĩ ũkinyĩtie milioni ya Africa Morocco no ĩkinyĩtie ithuĩ nĩ tũrambĩrĩria nĩ ndirambĩrĩria rĩu nona Kenya nĩ anyitire milioni maybe in 3 months ũkorwo tũmĩheanĩte Ghana maranyitire 600,000 nayo Ivory Coast maranyitire no ũrĩa ũrĩ mbere mũno Africa nĩ Morocco 250,000 Morocco nĩ wĩrĩ mbere biũ Africa atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ ũhoro wa mĩrĩre nutrition rĩu tũkĩrĩ na covid na nĩ wakĩona kũrĩ ona mutant hĩndĩ ĩyo rĩ cukari ũrĩ oho mĩrĩre atĩa wayo ũhoro wĩgiĩ nutrition one mũrimũ corona rĩ nĩ virus ta virus iria ingĩ nĩ homa and everything na mĩrĩre nĩ yatuĩrĩtio mũno even before mũrimũ ũyũ ũke
kiria kiratumana kiria gĩgũtũma andũ aitũ mahotwo one nĩ atĩ okorwo nĩ mask nĩ iratiga gwĩkĩrwo for some reason recently tiko ingĩ ũngĩthiĩ ũkore gwa gwĩthamba moko na gwakorwo andũ moka mahetũkĩte ona sanitizer kaingĩ ũngĩrora population ĩrĩa sanitizer gatai aiago rĩu nĩ nini mũno na distancing nĩ yathirire so that's a risk ĩrĩa nene mũno harĩ mĩrĩre andũ aitũ for some reason nĩ tũgwaga na mĩrĩre na Africa niyo na ndikĩũĩ nĩkĩ kĩgiragia andũ marĩe wega tondũ irio ici ciothe ciĩkuo actually nĩkuo exportaga irio iria njega we do know irio ciĩna vitamin C vitamin D nĩ ihotaga gũteithĩrĩria mwĩrĩ kũrũa na virus tondũ gũtirĩ antibiotics ĩngĩũka haha yanjie kuga atĩ nĩ gũthondeka virus na nĩkĩo ona andũ aitũ ũrona initially twaragereire kũmarĩria rĩrĩa magũraga antibiotics nĩ atĩ tondũ nĩ kũrigĩrĩria corona he mũrurumo ũcio naguo wathiĩte last year so kĩrĩa ingiuga nĩ indo ta macungwa indo ta ndimũ indo ta all fruits na nyingĩ the other thing ici marero vitungu saumu nĩ ũndũ wa vitamin C hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩgeni kĩho indo na zinc nĩ iteithagĩrĩria also the immunity but angĩkorwo mũndũ ũyũ rĩ gacohi aranyua gũgakĩa rĩ okorwo nĩ nyama choma ararĩa ũrĩa kwenda rĩ athiĩ kũu nĩ kũhũyũkanĩra na matiragĩkĩra mask rĩ ona rĩ o itikũmũteithĩrĩria ona athiĩ kũrĩa corona ĩgũkorwo multifactorial one mũndũ ekinge na gwĩkinga nĩ gwĩkĩra mask social distancing na onakorwo nĩ gũgĩka sanitize number two mũndũ arĩe wega na mwĩrĩ kũhurũka actually immunity nĩ boostagwo just gũkorwo mũndũ nĩ ahurũkĩte na mwĩrĩ nĩ ũraikĩria number 3 nĩ wanjie kũrĩa wega kwanjia kũrĩa wega nĩ kũtwega fruits vegetables indo ta vitungu saumu acoke ensure nĩ ara exercise tondũ nĩ tũĩ especially ũngĩrora viruses nĩ itoragia andũ especially arĩa makoretwo mena overweight todo the much fat volume ĩraingĩra mwĩrĩ-inĩ nĩ ĩrũaga immunity ya mũndũ atarĩ ndagĩtarĩ nĩ ũrona kwĩna kũmenyera atĩ rĩu nĩ wakora andũ makauga ĩndo sanitize ya guoko methiki rĩmwe mũndũ nĩ agwĩkĩra kwanja imwe irohwo ta tai urahera kana nguya ngira chuha ngira mundu garachu tauta ndina tena yakwa mundu urona achuhitie gutu ho ona thia chuhitie aria ngene wona mundu arameka uguo na nĩ akolorire nĩ atĩ ndagĩtarĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ methiki ĩno rĩ bata wayo nĩ wathira atĩ nĩ wathecwo njanjo either kana gweterera ũreterera kana nĩ ũthecetwo rĩ andũ megũtiga gwĩthamba moko social distance ũtũmĩra mask na kwaga rĩu ta andũ macokete ciũngano marauga Jesu nĩ mwathani na ti ũhoro nĩ agũtũhonia mĩcemanio rĩu twerekeire referendum mũtũrĩre nĩ wacoka kawaida tũratanya hii president ũkũnia kũhingũra economy ndirikana yarĩ kĩndũ mweri 3 hau ũguo akiuge nĩ ndamwĩtĩkĩria nĩ atĩa self responsibility andũ makĩririkana covid yeko rĩu rĩ thikũ itarĩ haraya nĩ ndĩraheirwo ũhoro wa kũrĩ mũrata wakwa ũrakuĩrĩirwo nĩ ithe na tũgĩthiĩ kũmũthika na tũgũithio twĩharĩirie twĩkĩte mask no gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndĩrerirwo kũrĩ family ĩmwe yokire mathiko na amwe magĩũka kinya gũkoma kwa mũtumia ũcio wakuĩrĩirwo na macokire family ĩyo ĩranyita ĩrĩ na andũ 4 makomete thibitarĩ acio mokĩra gũcera 4 mũtumia ũrĩa wakuĩrĩirwo nĩ mũthuriwe ararĩaga kani thikũ icio arwarĩte warora thutha family ĩyo nĩgetha yũke mathiko na magĩũkĩte no wendo matiagũkĩte atĩ kũrwarania rĩ nĩ marakuĩrĩirwo nĩ ũmwe wao na nĩ mohiki marĩ namo kadhaa koguo mũrimũ rĩ ũrĩ okuo na kwanjia gwa chanjo githirĩtwo gwa chanjo ĩno ĩkũheanwo kuma rĩu ĩheo arigitani ũguo amwe aitũ makanyinyita o mwaka ũrĩa ũngĩ koguo wona harĩ kahinda kanene mũno na kahinda kau rĩ ndũngĩkorwo ugĩte atĩ ndathecirwo rĩu ndigwĩkĩra tondũ twauga atĩ chanjo ĩno ndĩrakũgirio nyitwo nĩ ĩragirio gĩe mũrimũ severe no ndĩragirio nyitwo koguo no ũnyitwo no ũhe mũndũ ũngĩ ũtahetwo chanjo na akue kana arware koguo no kinya twĩgitĩre tuge ona hĩndĩ ĩno tũraheo chanjo kinya tũgakinyia tuge atĩ nĩ twatheca andũ kiwango kĩigana ũna like now tau Israel 60% ya population
kinya hindi yo no kinya twikare tugithambaga moko tugika social distancing na tugikiraga mask o chanjo igithiaga na mbere ate ndagitari ndikire na mediki teno nĩ irĩkũ njega ĩto tau nĩ ũrakora ona imwe wekĩra ĩgakũhe allergy ngũmenya atĩa mediki njega kwĩngĩra ĩrekĩra gũtarĩ swag ndagĩtarĩ ĩna kamũtũrirũ haha mwena ĩkĩrwo ningĩ thibitarĩ ĩmwe atĩ nĩ yamĩrega ĩyo wacha hiyo harĩa angĩ nao ndagĩtarĩ marauga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩgũtiga andũ matũ mahana ndici ici citũ cia gũtega tondũ matũ mekũhana mabage nĩ kũgucio nĩ waya ici ngucio ici tũgũikara atĩa as a lifestyle twambe tuge atĩrĩrĩ njanjo ti ndawa you know meaning ona mũndũ ũhetwo njanjo ti kuga ndangĩrwara maũnda form tarũ ngĩrora njanjo ici rĩ ciothe cia market-inĩ rĩ ti kũhonia ihonagia mũndũ atĩ ndakarwara covid no nĩ onekanĩte one nĩ reducaga viral load kuga virus ĩrĩ ĩngĩũka mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũhetwo njanjo compare na mũndũ ũtahetwo rĩ nĩ ĩgũaga thĩ number 2 nĩ thiaga ĩka-reduce mũrimũ ũngĩũka na ũrũrũ rĩ ũrũrũ ũcio ũgakorwo nyihĩtio so still andũ aya mahetwo njanjo mangĩtuĩka highly exposed harĩ virus ici na especially no rĩu nĩ ĩrĩũka na mutation ĩno ĩretwo ĩno kĩrĩa variant rĩu kuonania variant ĩno rĩngĩ ĩrĩa wathecetwo ndĩakabĩtwo although Moderna ĩrauga soon nĩ ĩgũkorwo na ĩrahota gũkaba nginya ĩno ya South Africa rĩ no ũrware kĩrĩa ingĩra andũ aitũ ona mũngĩcemania andũ ana arĩa makoretwo mahetwo vaccine kũra-recommendwo still andũ mekĩre mask mabũrũri marĩa maraheana njanjo marĩa already ta US kana mahotete gũkorwo magĩcover andũ aya othe me healthcare rĩ nĩ maranjia kuona ta mangĩcokia surgical mask compared to iria N95 iria ciarĩ cia mbere rĩ tondũ rĩu nĩ wĩkĩtwo immunization but kĩrĩa ingiuga still for now ici ĩyo wĩna ĩtagwo surgical mask tondũ tiga nĩ covid ndũracionaga ici no nĩ sawa no andũ arĩa me higher risk ta arĩa me thibitarĩ arĩa me ward iria ciĩna andũ arĩa makomete acio still nĩ N95 ndakĩonire hena mũrata wakwa arekĩra ta ici ithatũ no kũu no barrier ũrakĩrie ici kĩrĩa ciĩkaga no barrier tu irekĩra no on you know the problem is ũngĩkĩra ici ithatũ rĩera rĩtikũrema kũingĩra no ndĩ nyiki rĩ nĩ batiĩ gwĩkĩra wĩ waiki mũciĩ to nginya wĩkĩre ũrona nginya mũndũ ngari thĩinĩ nĩahingĩte ici icio na ekĩrĩte mask wĩ ngari-inĩ rĩu gũkũringana no uma ngari-inĩ ĩyo tondũ angĩkorwo nĩ uma na andũ arĩa uma nao kana kũrĩa arathiĩ kuoya no wega gwĩ protect gwĩkĩra mask nĩ wega it's always good ndathiĩ gũthambĩrio ngari andũ maroria atĩrĩ ũgathiĩ ũkarora ũkona hai anake aya marathambia ngari ona matiena meka ĩkĩra mask na ngari ũkĩka ũrĩa ũgĩsanitize na kĩbara-inĩ tokorwo rĩngĩ nĩ manyitire but kĩrĩa tũrauga type ya mask ĩrĩa mũndũ egwĩkĩra one gũkũ depend na ekaga atĩa tondũ angĩkorwo wĩ higher risk ta thibitarĩ N95 nĩ njega angĩkorwo rĩngĩ ndũrakĩingĩrana na andũ ici surgical mask nĩ njega ona ici material ici ũrona ithondeketwo material no njega nĩ protect mask ĩrĩa ĩreka nĩ kũrehe virus ĩyo ndĩgaũke kanua otherwise ndĩrĩ ũndũ ũngĩreka atĩ ndagĩtarĩ wa mbere gĩkĩ nĩ ngũkũria tũgĩthiĩ ta tũgũthiĩ gũtirĩ harĩa andũ marauga atĩ rĩmwe nĩ tũrarora tau tũkona andũ a thirikari makĩaria twaga ndagĩtarĩ andũ makaga gwĩtĩkia hihi ku disseminate information tondũ no igua rĩu haha nĩ kuga atĩ rĩu taniĩ no nginya ngaruta watho nĩ gũgũthecanwo kaga gũtigũthecanwo na andũ makauga atĩ minister nĩ ambe athecwo tuone na tũmũrorange tuone thikũ na athiĩ atĩa ĩyo nĩ tuone president tondũ andũ aya nĩ ateti aya these are politicians rĩu ũkona hihi hatirĩ na ndagĩtarĩ hitũ believable hihi tondũ rĩu ũrakĩaria international rĩu tũtirauga ũhoro wa gĩthĩnji no tũrauga rĩu minister gĩthĩnji kana ndagĩtarĩ gĩthĩnji ũrakĩrora mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ ũcio nĩ na namba igĩrĩ nĩ rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ funding gũgwĩkwo atĩa gũkorwo atĩ percentage area ya budget iyo ũhoro wĩgiĩ healthcare na mũno bias ya preventative medicine rĩu rĩ ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtige kũrora ateti mũno tondũ rĩrĩ tũrauga nyamũ ĩno ĩrĩa kũheanwo na risk tondũ kũrĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ uge tũkwamba kũhe ateti lose factor ya kuga ũrenda kũhe arĩa mena highest risk maragĩtinda mĩcemanio gũkũ ndagĩtarĩ no ndwĩrĩ ũngĩrora atĩrĩ ũngĩkorwo wĩ mũteti na ũrutaga wĩra thibitarĩ rĩ nĩ ũkũheo no ĩkorwo wĩ mũteti na wĩna mĩaka 42 wĩ MCA rĩu hatibataga gũthiĩ gũthecwo atĩ nĩgetha andũ mone tondũ rĩu canjo ĩyo wathecwo rĩ harĩ nasi
uri thibitari ukwaga chanjo o muthenya o muthenya tondu we ni uthecirwo nigetha woni andu wanyita koguo hari balance no kinya turore ati kuhe president nigetha twirorere ni kuga twitikire madagitari na nasi mathina mbere gukua nigetha twambe twirorere koguo no kinya turirikane purpose ya vaccination na immunization ti political purpose ya immunization nigetha to protect andu na andu mabataire muno ku protect ne health workers high risk the high risk iyo ni focus kuga no kinya mutahia thecho no kinya ngania the nigetha tuone utete guoko na turehe kamera hau little gains no na rimu tagwitwo director general amoth dagitari director thibitari senior madagitari ma ICU acio no magire uka mbere tuone magithecwo tipo politician tondu aya nio marande salinya mwino na nio mena high risk ucio niguo ndu wa mbere tuko tukamito political undu wa keri woria ni uhoro wa besha cia health na dagitari ni explain muno uhoro wa UHC ati UHC yugite atiriri we warwara o hari ori ithe nduheire uhoro wa thibitari ri kuria yothaya ati we warwara wagirire uthie uikare thibitari urorwo uthondekwo uthimwo uheo ndawa ume uinuke tondu reke ngwire gutiri kindu thino ungikara na utangikara nakio tiga ugima wa mwiri no ugima wa mwiri unyitanite na irio no wira no ikare utari githomo no ikare utari mugunda no ikare utari ngari ni guturo utari na ni andu ingi muno matari no ugima wa mwiri uigananagia andu othe kila mtu nikio tutwikaga ugima wa mwiri is the first human right koguo kamenya oko mundu ni murwaru no kinya thondekwo to ndangiota guikara ena murimo riu ri iyo ni universal health coverage tuge atiri andu ari othe matangiota gwitwara mathondekwo aria marauga ati girisho nyanya no kinya thira laboratory ko test na ndari koguo ni kuinuka ri iyo ni universal health coverage tuge tuku make sure atia mundu othe utangi afford ni akavitwo koguo step ya mbere ya thirikari area very important tondu ndagitari ni augire universal health coverage go cover mundu othe kindu giothe it's 100 years no first step ni athini mundu othe rageta itwa thibitari ri no kinya korwa kimenya nie ngirwarwo muthi nguicoka muko ndute kandi ya NHIF hetwo ni thirikari tuhu thie nayo thaya na thondekwo na digetio ona ciringi hindi yo niyo tukumenya ni twa achieve universal health coverage tungiota ukava athini othe nie nawe no twitane tuge nie ndina gathina njikiria 10,000 thondekwo no muthini ndari mundu angitia acio niyo magire ukoma step ya mbere undu wa keri ni atiriri thirikari ino na ithuĩ no kinya tu focus na preventive na promotive health ati horo wa kuga mbeca the ithiaga thibitari kuri urigitani ri kindu kia mbere ni ati 80% ya andu matibataraga thibitari mabataraga guikara mari healthy na ni mwari horo wa irio na health yumaga mucie health yumaga thibitari ni garage thibitari ni garage nikio nawe ndungiuga ugwetera ngari yaku gathuka utware garage nikio wikaga service promotion na prevention ni kindu kira kibata muno chanjo guclear mosquito gwikira neti oko wina kundu ku mosquito kuria wega gukorwo ina kioro handu ina mai matheru that is the most important thing no ni tuti bothaga maundu mau na nikio tugaga andu ametagwo community health workers mari guku thi na ni andu aitu ni baitu ni jirani tuthiaka mweretho nao acio ni the most important thing in the health sector nigetha mwathie kamweretho agakwira by the way mai mau no kinya utherukie no kinya wikio na mwana waku twara chanjo wewe ina nda the antenatal acio niyo magire ukorwo mari first priority handu hagwa ka cancer center aga key center aga ndui center mahoit elephant to focus na community health workers na community health wangania na gutumira kigo kamweretho ndamenya kweri wi mugikuyo thank you muno cio ni ndagitari githici gitahi na nego gutuma kuri thibitari yothe ya level 6 ni tunyitite complain uhoro wa marigitari amwe mahingurite tulabuja nego gutumira message iyo hau thaya na marahera andu acio kuma thaa 7 nginya thaa 8 thaa 9 macokie niguo andu matigatumire NHIF riu koguo na tondu njui no ahete thibitari yo kanya oxygen ni mahete itanda monitor koguo oro na tondu nginya muthuriti ndagitari kamuri no murata witu umwira rore muno thibitari yo hatire kihoto mundu agathi etagio ciringi 8,000 na hindi yo karabu karia kena hau kirabu twina bica icio ona nginya maritwa mumenye teknology ni okire mukwaria na mundu hari na mundu ndoni ati ndagitari handu ha kuhe dawa atumia mena mathina ma hormono akamwenderia indo ici cia multi level marketing ati na akamuhe nginya pay bill tira nginya pay bill ha
na account ndagitari kweri na ni wona yo ni thibitari ya kumaidi ya president tutigwitikira honorable Mugambi MP ni akwenda nyite ndeto icio director wa Thaya hospital Dr. Mwiruri na Dr. Kamuri uria wikinyata to niwe oversight yake ya no kinya trole na andu mokire wona maundu ta mau kanege ukaria mugambo itu niguo ifata muno. Asante sana nawe ndagitari Kinuthia ndio tugikorwo tuko nawe ugitiria ni kirengira andu itu ni ati gutiri utonga munene togima wa mwiri na ugima wa mwiri ni wanjagia na njira nyingi ugima wa mwiri no wanjie na kimirire oyo turaria na no njanjo tondu ta ungitwiria mabũrũri mamwe ta Tanzania ni kuonanitie risk ya kuga andu manjie kugia kindu gitagwo herd immunity kuga ati wegea murimo wona wagea murimo ni ukugia na immunity ni onetie nduraruta wira reke ni tweterere andu itu matige ihenya ya vaccine to no korwa amwe mara makio mara spread ile to ici matikuona vaccine mwaka uyu ona next year rĩngĩ no munyaka tondu wori eroka reke ni tweterere turirai na resources iria thirikari igutuhe na iria reliable no ti kuheo information ni andu maumite na ku merirwo mathomire maiguire hatari na ini backing. Okay. Yes. Muroko uri arwaka. Turi arwaka St. Peter and Medical Center. Asante sana. Yes. Na ndagitari githiji ni nguyoka kuri Amref. Ni nyonaga rimwe ta ngari ya Davos koguo. Ndo maundu ma environment. Tucoke muno ngatho na utoria twakiuga hoya mwaki kuria uri. Hoya mwaki kuria uri ni undu wa ndeto cia vaccine twerwo ni njega na ndurenderio riu krani ni ngwambiriria kuga njikwo audit haria ndiri ni batie guthecwo ni nderwo ni guthecwo ni no guoko ngane na ndikaria niguo uhoro wa protect muturire witu tukutiria na kiugo kia mwathani Afilipi 2:14 nio tukwambiririe na kiugo kia Ngai ta ithagumia ikagai maundu mothe mutekung'ong'ora kana gukararia. Afilipi 2:14 ikagai maundu mothe mutekung'ong'ora kana gukararia. Turane hwaine tuna Michael Jenga na ndagitari Kinuthia Jenga hwaine tukoragwo mwena uria ungi wa radio no rioka kugoria thiini wa Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 na mwena uria ungi studio guku tumaga studio 1 to 2 to 3 riu studio twina Winloss wa Ngoi nake atumenyithie ni atia kurathie na mbere hari ithurano iria irathie na mbere na kana andu makambire guthecwo njanjo. Winloss wa Ngoi wi mwega rucine? Ndi mwega muno uhoro waku ndwakigwa njanjo ni njega? Aya, ndi mwega muno na ni ngatho cia mwanya ni undu wa guikia mwaro mwena uyu wa studio thutha wa gutindika kimuri wega na njira igwete na riu mwiroreri wa Inoro TV hindi ria athagumia kindu kimwe ni endaga kunengerwo kindu kiu kingi nigetha agithagumia kimenye uria maundu maragithie na mbere miena itiganite ya bururi. Ndirakugeithia mwiroreri wa Inoro TV na ngakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma rucini muthenya wa umuthi.